Yesu Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda ine Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ure kwenda lowa kwa mwaririria tukandigere no nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thiini ndigena buno Nikujulia Uraga soro kugio Deire kwendete mwana kia Yesu itu Ndiagoka na mumenye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Saitani aroto Osuka niore ido Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na ndwake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meria narua Utana soka likiyuria ria makwendete Roho waku mutheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thambia ũtherie ũndigithũkanie na waganu wothe wa thĩ ĩno nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe nduĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai na wĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha waku teithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi
arĩa marĩ mũhuro wa riũa, arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha mataũkwo nĩwe na mataũkwo nĩ mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ihinda nĩ ikinyu mũthamaki wa thamaki, nĩgetha hinya waku wonekane na wĩyonanie. Tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, no tũhe ũũgĩ na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Matukũ nĩ mathiru, mahinda nĩ mathiru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩigĩra mĩthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgangara nĩ tondũ wa mbeca iria ciĩ mabengi maitũ. Ona ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo kana maploti marĩa twĩnamo. Nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na ũrĩa watũtũmire gũkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa watũmire tũciarwo na tũkinyĩrĩrwo ihinda ta rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ mahinda ma ruo na nĩ mahinda ma mũtino na nĩ mahinda ma kĩeha. Nĩ tondũ gũka kwa Mwathani Jesũ kwĩ hakuhĩ na nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Ringwo nĩ tha ũharũrũkĩre andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩ tũkũĩ, na ndwĩyugithagia na ndwĩricũkagwo na ndũgarũrũkaga. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marĩtio nĩ anabii. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marathĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na nĩ mahinda andũ matirataũkwo nĩ hĩndĩ maracanga ũũ no ũũ makĩriugaga ũũ no ũũ. Na rĩkorwo watũiguĩrĩra tha we mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mehia ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na gwĩkũbanĩra na gwĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũkwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũrathime no tũhonokie. Tũtigithũkanie na mbara iria ciĩ mũhuro wa riũa, iria ona thamaki ona andũ arĩa ogĩ mũno matingĩtaũkwo nĩcio. No igũrũ nĩ rĩrataũkwo nĩ mbara ici. Andũ arĩa thingu nĩ marataũkwo nĩ mbara ici. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha maikie wendi wa mbeca na ũkoroku wa indo cia thĩ. Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha mahĩtithie kwahoteka. No we wĩ Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Jehova, ndũkae kũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae kũhĩtũka athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndũkae kũhĩtũka nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wa tha na ũtugi. Ndũkae kũhĩtũka arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa aigua Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa tũnyitanagĩra mahoya ma hwainĩ nao, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua na kũhoya ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mahinda maya, tondũ andũ aingĩ matirataũkwo. No we wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya. Jehova, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuna maathani maku 10. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyarara na kũrega mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩwe ũroka kwanangwo na nĩwe ũroka kũnũhwo ĩikio jehanamu. No we tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtorania, tũtoranĩrie tu no tũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya tigithĩrie gwĩka ũrĩa ũciirĩire gwĩka, nĩ ithuĩ tume mawaganu-inĩ na tũgarũrũke tũkwĩnyihĩirie mũno.
Ritwa ria Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩaranĩria na ndungata ici Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha matũ maigue nayo ngoro yende na mĩĩrĩ ĩno ĩrirĩrie gũtigana na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni. Ũtonga wa thĩ nĩ ũgũthinĩkanio na nĩ ũgũthira. Thahabu na fedha nĩ igũthinĩkanio na nĩ igũthira. No kiugo gĩaku gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria maya makwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũkũgocithie na ũgũteithie. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbangĩra na ũrĩa ĩngĩnjĩcirĩria ũũru. Igũrũ nĩrĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩnjũĩ. Igũrũ nĩrĩũĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩrĩũĩ athuri aya Mwathani makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩmoĩ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũthomete na tũkaigua ngumo yaku. Nĩtuonete mawĩko maku. Nĩtuonete hinya waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rekereria thayũ na gĩkeno na kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũcirĩire kũng'aũrania thĩ ĩno. Athamaki makĩendaga na matekwenda hinya waku nĩ nginya ũngĩthamaka. Arĩa me hinya na arĩa meiguĩte makĩendaga na matekwenda no nginya kiugo gĩaku kĩngĩhinga. Jehova, twerirĩria gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Twerirĩria gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ. Ndũkage kũharũrũkia ũũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha andũ aya mataũkwo na mamenye na manyite mahinda marĩa tũrĩ. Igua tha, we Ngai mũnene. Igua tha, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igua tha. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthamaki. Korwo rĩ Ngai witũ, tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩgũnda na manyũmba nĩ iroka kũng'aũranio. No kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩtiria, tondũ kiugo gĩaku nĩwe. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatindo wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre o harĩa mũndũ arĩ, na o mũndũ aiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ ritũ. Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ndatinda wega ndeithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ hetwo nĩ Mwathani, na tondũ ndagĩrĩte kanitha na ndanjiĩrĩte, no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. We waku ndiũĩ ũhetwo nũ. Wĩra wa kũheo nĩ mũndũ nĩ ũrĩ kĩgio, no wĩra wa kũheo nĩ Ngai nĩ aũrũagĩrĩra na akahotana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na tũgũthoma o raini nyinyi mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩno nĩyo thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ,
o muthenya twikoragwo na undu uria turathoma turi mahoya-ini ma kuregana na premature death na maundu mangi ngwiraga no utariirio ni mundu nigetha unyite na kuregana na mitino ya barabara kuregana na ikuũ ciothe cia rĩera-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũgũkĩra kuregana na mitino ya maĩ-inĩ kuregana na ikuũ cia mwaki na kuregana na ũru wothe ũrĩa ũthugundeirwo kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno na ikuũ nĩ nyingĩ na no igũthiĩ na mbere na kuongerereka, arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine, no mwene wĩra ena ruo na kiugo gĩake, mwene ũhoti ena ruo na arĩa athingu na arĩa atheru, na ndeninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nigenire nĩ tondũ wa kwaria na ndungata ĩmwe ya Ngai rũcinĩ, na njĩra we aragĩire na revelation, ona niĩ ngĩire nayo ngwĩragwo ũndũ ndĩ naguo na ũndũ itoima naguo ndiuma naguo. Mũrigo wa premature death andarĩria wega mũno na ndona nĩ ahũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ njũĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ na nĩ wega kwaga kũhithũria hitho ciothe. Anjĩra nĩ tũbatiĩ nginya na nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death ya kĩroho. Ũndũ ũcio ndikũwĩcirĩtie na ndikũwonete ona nduma hakuhĩ naniĩ. Nĩ kwario waririo nĩ mũndũ Ngai endete na mũndũ Ngai athurĩte. N'ũndũ ũcio ndatigwo ndeciria ndona haya, ona tũgĩkuaga na tũkĩhoyaga nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kĩmwĩrĩ physical death, nĩ kũrĩ na spiritual death. Na njĩrire ũguo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na nĩ ũmwe wa arĩa mageretie gũcario na matiranyitĩkana, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ndukae kwĩira na ndukae kwĩnyarara na ndukae kwĩhũthia. Na nĩkĩo rĩngĩ maũndũ maingĩ ma marĩa twaria na andũ na hau nĩ ngũrehagĩra haha tũgacĩa, ngakwĩra ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ maroiga, tondũ ndamwĩrire mũrĩ athure, mũrĩ amũre na mũriete. Ũhoro ũcio nĩ ũhatĩrĩirie ngoro yakwa mũno na njĩra nditũ mũno, na ndona ti itherũ Saitani nake ehĩtĩte na akerirĩria mũno kũraga andũ kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũũgĩ na ũmenyo ũcio harĩa umĩte kũgerera roho-inĩ wa Ngai, ngaũhitha na ngaũnengera na moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndongererwo meciria mangĩ na ndongererwo mũrigo ũngĩ waritũha mũno, ngwĩciragia nĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ mũrigo ũngĩ nyongereirwo waritaritũha ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ ona tũgĩthikaga ciana citũ na tũkĩhoyaga ciana citũ itigakue, ririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ makuĩte kĩroho na marĩ o kanitha-inĩ na marĩ o bũrũri-inĩ ona marĩ o matũũra-inĩ. Na ndona mũndũ wa gũkua kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ wothe ũkuĩte kĩroho nĩ mũndũ ũrarĩ muoyo kĩroho.
Lekei twimenyerere tutikahane ta Agalatia aria Paulo igire ni aritu. Aya mambiriirie na roho na riu marorete kurigia na mwiri. Bwana asifiwe sana. Ungithoma thiini wa ibuku ria Agalatia, na Ngai andeithia ati karuru gaka ti kanene, tondu twaria na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ndĩtiranirie na gĩtĩ ũguo ndakoma, ndareherwo maandĩko maya tũrathoma makũmanĩrĩria na magwĩkĩra na hinya. Thĩinĩ wa Luka 12:32 atĩ inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Tarekei ndĩmwĩre mũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ na nganja na ũhonokio wanyu, ndirĩ na nganja na wĩtĩkio wanyu. Ono watigwo ũrũgamĩte wĩ wiki tiga gwĩtigĩra. Karũru kanini nĩko karatoria mbara. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndiuma nakĩo gĩũkire thutha wa kwaranĩria na ũmwe witũ. Na ũmũthĩ ndiarĩtie na andũ aingĩ na ndinaria na mũndũ ũngĩ tiga arĩa nyuma nao njatha-inĩ. Ũmũthĩ ona thimũ nĩngũregaga kuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ngondino ya thimũ yaku nĩ kũrega ndegire kuoya. Tukaigue wĩna thĩna nĩ gũkuoera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Mũgambo mũnene wahana tangwa na marurumĩ ariũ na ithe witũ. Atĩ gakundi gaka nĩ kanini, no thiĩ na kiugo kĩa ũmĩrĩru na kĩa ũmĩrĩrio mere tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na ithe witũ. Tigai kwaga thayũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kwaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya ũkaga nĩkĩ? Guoya ũkaga nĩ tondũ ndũramenya ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Na guoya ũkaga nĩ tondũ ndũrataũkwo na ndũremenya. Bwana asifiwe sana. Na guoya ũkaga nĩ tondũ andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. Andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Nĩ gũkorwo ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũthamaki wake. Ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Eheria guoya thĩinĩ waku. Tondũ guoya nĩ ũgũkũherithia. Andũ aingĩ maiguaga guoya kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, gwĩtigĩra mũndũ. Tĩri mũndũ ũcio ekũnjĩra atĩa, mũndũ ũcio ekuuga atĩa. Tondũ guoya ũrĩa andũ menaguo ti guoya wa Ngai, ti guoya wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ guoya wa gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, na nĩ guoya wa gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrĩa andũ menaguo ona ti wa gwĩtigĩra nyamũ cia gĩthaka.
guoya uria andu menaguo ti wa gwitigira njogu kana miruthi kana huria na indo iria ingi ya hippopotamus na iria ingi. Guoya uria andu menaguo ni guoya wa mundu, na guoya ucio niguo rerwo utige gwitigira hwaini wa muthenya wa umuthi. Tua matua maku. Tua matua maku no menye ndubatie gwitigira. Guoya ni iherithia. Menyerera muno ndukae gutahwo ni guoya na kugoithio ni guoya. Andu aingi moimaga kirindi thutha ni tondu wa gwitigira na ni tondu wa kuguoyohio. Ngai uyu ni Ngai na Ngai ni mwihokeku. Ni kuri na wonje muingi andu menaguo, na wonje ni uhithagwo tondu ndwendaga andu mamenye wonje waku. No tiga gwitigira tondu wi thiini wa karuru gaka kanini. Uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie ari na reithe witu. Hinya wa gutorania ni ukuhiriirie. Menyerera ndugatigwo na thutha ni tondu wa guoya. Menyerera ndugatigwo na thutha ni tondu wa gwitigira mundu. Mundu ina maguru meri tawe na moko meri tawe na maitho meri tawe. Liuba lio hinya. Tiga gwitigira. Inyue akaruru gaka kanini tigaga gwitigira. Mwathani Ngai witu aromurathima. Tareke gwire andu aria metigagira ni aria methaga biba kuri andu. Ndukanethe biba kuri mundu wa thi. Ngai angikuhe gwitikirika biba ni gugwetha gugwetha. Ndugathie gucaria biba kuri kirindi gia thi. Andu aingi matambaga na biba ciene na matimenyaga. Na no toria wonaga Ngai uria twendete Ngai wa ciama. No tutimathagiria Ngai no ni twendete ciama. Mwene ciama tutimwendete no ciama ciake ni tuciendete. Uguo no taguo thi tari na niguo thi hana. Na nikio tumaga wone andu aingi ni matambaga na biba ciene. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu tatambite na biba. Ona teno ya Theophilus itambitwo nayo muno. Bwana asifiwe sana. Na andu magetira thiini wa biba-ini yene na makari uria mekwenda na mageka uria mekwenda. No me thiini wa biba yene iria erekereirio ni Ngai. Ni njugaga Musa ndari mwega tondu ni atondoiraga. Nima Musa ndari mwega tondu ni atondoiraga. Hallelujah. No nigwenda uthikiririe na unyite. Musa ndari mwega niki tondu ni atondoiraga. Hallelujah. No riria kwaria na Ngai ndatondoiraga. Riria guthaithanirira Isiraeli ndatondoiraga. Musa atondoiraga agithie gwa thamaki athi. No ekigongona-ini ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Musa ndatondoiraga ekirima-ini gia Sinai. Ndatondoiraga riria tumitwo ni Ngai nginya kuri Firauni. Ethiri-ini maru-ini ndatondoiraga. Ona keriria mai kugia njira nyumu ndatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Ona akigutha mai ona giikia mai ruthanju magia sama ndatondoiraga. Utungata-ini ndatondoiraga.
gĩa na meciria macio, tondu FIFA yake yarekagĩrĩrio rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ũngĩtĩkia andũ matirĩ na FIFA ũngĩmehereria kaba. Ũngĩmehereria kaba. No makwĩre nĩ moĩ kũgucia ta mũrengeti. Ũngĩmaka mũno. Ndũgethe FIFA kũrĩ andũ, etha FIFA kũrĩ Ngai. Etha FIFA kũrĩ Ngai. Niĩ ndirĩ FIFA njethaga kũrĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ guoya FIFA-inĩ ĩrĩa Ngai ahete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndigwĩtigĩra FIFA-inĩ ĩrĩa Ngai ahete. Tondu ndi hau gatagatĩ-inĩ ga karũru. Gaka karetwo karũru kanini. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra FIFA-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone no wone mũndũ ũrarĩkia. Ũrore mũndũ wona hiya mũndũ ciina rwĩmbo rwathira nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ. Mũndũ ũcio kĩhunjio gĩake nĩ kĩahunjio nĩ kĩarĩka wega nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ. Tondũ nĩwe mwene FIFA. No mũndũ wa gũka kwĩhithania na FIFA aragia matũhũhũ. No kaigua mũndũ ũcio ndũramwenda, he kĩndũ gĩtarĩ ho. Nĩ ũkamenya FIFA ĩyo nĩ ya kũgaithĩrio. Na FIFA ya kũgaithĩrio ũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũkagĩa na pride, nĩ kũgiaga, no ĩgũikia irima. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ĩgũikia irima. Na nĩ tũgũthoma maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tondu mũtirĩ aingĩ, tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũciaranĩrwo na andũ matarĩ na FIFA. Tarĩu Daudi rĩ, ihĩĩ cia Jesii ciarĩ cigana. No itiarĩ na FIFA tere yarĩ na Daudi. Suleimani rĩ, maciarĩtwo maraigana kwao. Na marĩ ingĩ amanyi na tofauti, nake Daudi agatuonia ũhoro. Mwathani arogocwo. No FIFA ya ũgĩ no menye yarekereirio ũũ. Nyina wa Suleimani etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya we nĩwe mũrathime na nĩwe mwĩte nĩ Ngai. Thĩinĩ ona wa rũru-inĩ rũrũ no kũrĩ andũ makomehithanĩtie matũme tũthiĩ mũigue ũrĩa gũkwĩrwo na ũrĩa gũkuugwo. Ũguo nĩguo tũroiga na tũtiretigĩra. Tarora kana FIFA ĩyo wĩnayo nĩ yaku, ti yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũkoraga ona inyuothe mũrĩ arimũ kwanyu, no ũrĩa wĩna kĩhumo kĩa FIFA ya warimũ, ũtonga wake ndũthiraga. Mũkoranagia kang'ania atarĩhagwo. Ng'ania rĩ katarĩhagwo. Na rĩkorwo mwataũkwo. Na rĩkorwo roho wa Ngai arokorwo arĩ igũrũ rĩanyu. Nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ mũrutaga wĩra nake mũcara-inĩ ũmwe. Akagũra baithikiri, akagũra nduthi. No we ndũrĩ kĩndũ rĩ. Ona kũrĩa ndũrĩaga wega, ona kwĩhumba ndũkĩhumbaga wega, tondũ ndũrĩ na FIFA wĩra-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya no mũronyoko ũcio mũrutaga wĩra nake no akũheire tũratũ twa gwĩkĩra, tondũ we nĩwe wĩna FIFA, we ndũrĩ na FIFA. Ndũgethe FIFA kũrĩ andũ, etha FIFA kũrĩ Ngai.
nĩ rekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, arahũka ũhunjie Ngai. Na wĩre Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, tondũ gwĩtĩkĩrĩka kumaga kũrĩ Ngai. Gwĩtĩkĩrĩka kumanaga na kũrĩ Ngai. Ona indo ici gũgwĩtĩkĩra, Biblia ĩno kũnyita moko nĩ kuma kũrĩ Ngai. Karamu gaka nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩheanĩrio nake. Gaka na kwanja nĩ karĩa karaithi, gaka nĩ karĩa koimaga ciringi 10. Na kadona kandĩkĩtwo Obama. Hallelujah. Ũngĩkaheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire karamu gaka, no gaikare mwaka ũkĩandĩkaga na kohana. Kũrĩ ũngĩneo hwaĩ-inĩ gatherũke hwaĩ-inĩ, gatiga kwandĩka, tondũ ndarĩ na biba karamu-inĩ gaka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũtarĩ na biba nĩoragĩrwo nĩ andũ, nĩehagĩrĩrwo nĩ andũ. No kaigua mũndũ akauga nĩ ndĩrenda kuona ng'ania, nĩwe ndĩrenda kuona, nĩwe ndĩrenda kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini, menyerera mũno, tondũ gaka karũru karĩithagio nĩ Ngai, gatũragio nĩ Ngai, kamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, gatwaranagwo nako nĩ Ngai, gaikaragio nĩ Ngai, gatũragio nĩ Ngai. Gaka karũru gatwaranaga na Ngai, gathikagĩrĩria Ngai, gekaga ũrĩa Ngai arenda. Gaka karũru no ngĩgerie gũkahe matũhũhũ gatingĩigua, tondũ matũ mako matithikagĩrĩria kĩrĩndĩ. Matũ ma karũru kanini mathikagĩrĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Maitho ma karũru gaka kanini, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũndũ mũrathekirie mũno akĩnjĩra, na niĩ tũtigane na ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Karũru gaka kanini karĩanagĩra na Jesũ metha-inĩ ĩmwe. Tarora karũru garutwo. Na roho wohinga ũgathengio metha-inĩ ĩyo na ũgathengio. Ũthengagio biũ. Nĩkĩo kuona Judasi athengirio metha-inĩ ĩyo, tondũ wa roho wohinga na roho wa tamaa ya mbeca. Nĩ kũrĩ andũ twĩnao matongoretio nĩ tamaa ya mbia. Ti nĩ kiugo kĩa Ngai. Matongoragio nĩ mbeca, makiraga ũguo magagũcorera, makamenya na haha nguma na kĩũndũ kĩngĩrehe mbeca, kana kĩũndũ kĩngĩingĩragia mbeca. Ngĩthiĩ kũrora akaunti yakwa ngakora mbeca no iraingĩra. Tondũ andũ matirĩ muoroto-inĩ ũmwe. Andũ a karũru gaka kanini mwĩmenyererei, mũtikae kũhakwo gĩko nĩ ndamathia. Maitho manyu nĩ mone mawĩko ma Ngai, matũ manyu nĩ maigue mũgambo wa Ngai, nĩmĩ cianyu nĩ ciĩke na ciarie o ũrĩa Ngai witũ endete, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩendete. Bwana asifiwe sana. Na andũ a karũru kanini matiĩyaragĩrĩria na matiĩtetagĩra, marutaga wĩra ũrĩa matũmĩtwo makarute. Taririkana arutwo 70 makĩhũndũka makenete o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Luka. Nĩ na haha, nĩ haha Luka 11. No tũhetũkĩre, no kũ-highlight, no kũgweta. Atĩ Mwathani, ũthikĩrĩria haha ũnjĩre kana hena biba yatũmwo, ti ndekererie, nĩ gũcaria ĩracario. Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Haha nĩho akujia moigaga nĩ ithuĩ tũracokanĩrĩirie andũ aya othe bishop, andũ aya nĩ ithuĩ moĩ.
Hallelujah. Ongetekia matiko yo ngethie kuhingura kanitha gaku na hau nja. Ongetekia ti beba yaku i hau ungiuga ai ni ndanogio ni Theophilus uthio wambiriria kanitha hau. Na uheretwo. Nguhe idea. New Theophilus Church. Thio wambiriria New Theophilus Church. Theophilus Glorious Church. Hallelujah. Bora utaje Theophilus. Ino ni trademark thini wa the yake roho. Thio wambiriria New Glorious Theophilus Glorious Church. New Theophilus Church. Sida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ongetekia nduri beba hau. Ne kuri moimire magithie kwambiriria ngere muru, ngimagithie kwa thie na ritwa ringi. Liahota gukuhe beba. Liahota kuharurukia presence ya Ngai. Riri rihetwo mundu umwe tu. Tani ukarora makanitha maria matukana ukaigwa ta New Theophilus Church, New Apostolic Church, New Full Gospel Church, New Independent Church, New PCA. Inyui akaruru gaka kanini tigaga igwetigira ni gukorwo ithe wanyu ni endeire kumuhe thamaki ucio. Tigaga igwetigira. Ndakuhe idea. Hallelujah. Na Ngai nĩ mwega na ndakuhe marĩtwa. Thiĩ othe mũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Jesu Kristo erire atũmwo. Makihunduka makenete magikinyira ni kwirwo thiĩ thĩ yothe mugatumia andu othe magaruruke ni magiyete mwathani. Ona daimono ni ciathikaga ni ithuĩ ni tondu wa ritwa riaku. Ni ciathikaga ni ithuĩ ni tondu wa ritwa riaku tondu matiari na FIFA. At that particular time there was no FIFA. At all. Gutiari na FIFA. Ogo mathiaga na FIFA ya mwathani. Ona riu noyo thiagwo nayo kugerera through the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Hey, Jesu akimera tigai gukena. Inyua karuru gaka kanini tigai gukena. Ati tondu daimono ni ciethika ni inyui. No inde kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria kiririkano. Ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ni riandike uthamaki-ini. Ithe wanyu ni endeire kumuhe uthamaki ucio. Uthamaki-ini ucio ithe wanyu ni endeire. Kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike kuu. Taroraria Skefa. Amuthinjiri Ngai wetagwo Skefa. Marathie kuruta daimono. Tondu monaga ithe akiruta thiini wa ritwa ria Jesu. Daimono ikamuria itajiragia atiriri, we uraruta daimono na ritwa riao? Jesu ni tumuwe, Petro ni tumuwe, Paulo ni tumuwe, Andrea ni tumuwe, inyuĩ muria, Filipo ni tumuwe, mwathani arogocwo muno tondu niwe wihokeirwo. Uria wihokeirwo niwe ogwetagwo ni daimono oko nduri wamenya. Oh, Theophilus. Okay. Ni toyo uria wihokeirwo manto. Oh. Kanitha muna ni toyo uria wihokeirwo manto. Itajira atiriri wewe yo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karuru gaka kanini wĩnyihie nigetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Na niĩ ndĩnyihie na njigue na njathĩke nigetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Bwana asifiwe sana.
he mutungatĩri wokĩte akĩnjĩra nĩaitĩrĩirio maguta handũ hana, na akĩnjĩra nĩegũka ndĩmwamũre nĩgetha nganje maguta macio. Tareke ngũteithie ngwĩre maitĩkire nĩ maitĩkire. Ona arĩa tũrarĩ nao ira mũnyite ũguo tondũ ndĩramũkanirie. Ndamera hihi Bwana asifiwe sana. Nimaitĩkire ũgĩtwo atĩ wahirwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ndaheirwo apostle. Na wahikire kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Harĩ andũ aigana ũgĩitĩrĩrio maguta. Ũkĩenda gũkanja igongona tarĩ wĩ mũtungatĩri, nĩ kũrĩ njĩra iria igeragĩrwo, no ndũciũĩ, no ũrutirwo. Na nĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa ũthĩnjĩri o ũguo tu. Na nĩ kũrĩ matakanjĩkaga, ũguo menyerere mũno. Na kĩo tũma wone andũ aingĩ makĩgũrũka, ũkona mũndũ nĩ anyitirwo nĩ matũhũhũ. Nĩ kũrĩ twanahunjia nao, ona ũmũthĩ nĩ tũtũnganaga nao makĩũngania maratathi, makanjĩra we gĩthire witũ nĩ wamatorĩrie maya maguta. Ngamwĩra nĩ njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nangĩ nĩ ng'ombe makĩendagia. Tareke tume ũhoro-inĩ ũyũ wa karũru gaka kanini, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa heirwo rũcinĩ na ndĩngĩcenjia kana ĩgarũrũke. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 35 na nĩkĩo ngũria tũgũthiĩ tũgĩthoma. Ibuku rĩu nĩ tũrĩthomete rĩothe, ti kuga atĩ gũthoma atĩ nĩgetha tũtuĩke tũrĩ arikĩru mũno atĩ nĩ kwaga kũrũgĩrĩra. Inyuĩ mũtirĩ ageni, nĩ tũthomaga kĩhinyio na tũgagacokera maita na 20. No tareke ũmũthĩ tũrũge tũingĩre thĩinĩ wa Luka 12 kamũra-inĩ ga 35, nĩ twathomaga 32. Ikaragai mwĩhotorete, nĩkĩ gĩkĩ tũrerwo twĩhotore, na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Tarekei tũrore indo iria tũkwĩhotora. Nĩkĩ tũkwĩhotora? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona ndikiũĩ kana nĩ othe, no nĩ harĩ mũtungatĩri mũrata wa Bishop Lecho watwĩraga nĩ ekĩte karate etagwo Bishop Jenga atĩ nĩ ũndũ wa self defense. Na ũndũ ũcio nĩ wathekirie Bishop Lecho mũno tondũ wa Bishop Jenga kuga nĩ ekĩte karate. Nĩ kũrĩ angĩ nao magĩkoragwo magĩkĩte taekwondo, ndiũĩ ĩtagwo atĩ nĩ taekwondo kana nĩ ũrĩa gĩtagwo we taekwondo. Ketũmĩte na Gĩkũyũ nĩgetha mũnyite, ĩtagwo taekwondo. Sawa sawa, twaragia Gĩkũyũ. Mathiaga na level ya mĩcibi. Nĩ harĩ white belt, red belt, black belt. Na ndoiga ũguo arĩa manakorwo gym-inĩ nĩ moĩ. Ndiũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno hau. No ndenda kwaria ũhoro wa mwĩhotoro. Ndiũĩ kana mwĩhotoro waku nĩ ũkinyĩte climax wĩra-inĩ wa Ngai. Beginners kũrĩ tũmĩcibi tũrĩa maheagwo. Wambambatĩra kũrĩ tũmĩcibi tũrĩa ũheagwo, watuĩka mũru mũno ũgatuĩka nĩyo red belt kana nĩyo black belt, mimi sijui, no nĩ mathiaga na matena ma mĩcibi. Na aya a mĩcibi ya kwambĩrĩria gũtirĩ ũndũ moyo na gũtirĩ mbara mangĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwĩhotoro waku ũrĩa ũrerwo ũikarage wĩhotorete
wire fwereko Daudi kwe hindi Isiraeli rio kireirwo ni thu akioya ebodi na ebodi ungirora ebodi no ihotoragwo ni athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ harĩ ũndũ rĩũkaga tarĩ kau saitani ũguo we. Daudi akioya ebodi na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai mũno, mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Naomi Karanja, na nĩ nyendete rwĩmbo rũu na tũtiũwaine, ndũgecirie ndĩramũgweta tondũ nĩ tũũwaine. Tĩngĩhotara mwĩhotoro wa ũhoti thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa, na ibuku rĩa Thama, weaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga. Mwĩhotoro waku wĩ rebu ũrĩkũ nĩguo kwenda kũũria? Nĩ kũrĩ andũ me mwĩhotoro-inĩ wa ũrimũ marũmagĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, marũmagĩrĩra ũrĩa andũ maroiga. Bwana asifiwe sana. Daudi nĩgetha ehotore ebodi nĩ mbu yoigirwo na gũkĩgĩa mbugĩrĩrio, agĩteng'erania na thũ na kwĩhotora mũcibi ũyũ wa ũhoti. Nĩ matua mũndũ akoragwo atuĩte akoiga nĩreke ngue kufa kupona nĩndakinya climax. Either Ngai ũndũĩrĩre na waga kũndũĩrĩra ndakua no ngakuona. Mwĩhotoro ũyũ nĩwehotorirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Na makĩra mũthamaki nĩ ithuĩ aya haha, no ũyũ mũhianano waku tũtikũinamĩrĩra ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia. Nĩ mwĩhotoro wa ũhoti, na mwĩhotoro wa ũhoti gũtirĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, believe me. Mwĩhotoro wa gatagatĩ-inĩ nĩ wa kĩhunjio. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo. Andũ aingĩ me rebu-inĩ ĩno ya mwĩhotoro wa kĩhunjio, no mwĩhotoro wa ũhoti ti andũ aingĩ metĩkĩrĩte kwĩhotora, ariũ na arĩa ithe witũ. Na mwĩhotoro wa ũhoti ũnengeragwo mũndũ wĩna manto, no ũtarĩ nĩ thĩna waku. Ũngĩoya manto ũtarĩ na mwĩhotoro wa ũhoti, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti nĩ ũkagererio ngurunga-inĩ, ũkagererio marima-inĩ, andũ metereire ũthire ngurunga-inĩ makona weka matoro ũguo na maĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ gĩthiri akatea aikio irima-inĩ rĩrĩ, ai ũcio rĩu sasa kuisa ũcio nĩ afedi nĩ athira. Hallelujah. No nĩ tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũkang'eng'ana na maĩ na ndoro ĩyo, ũkoimĩria kamũtũ ũkera andũ mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Gĩthiri na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete andũ makarigwo ndũnakua ndũnathira, tondũ ũgeragia kũinamanio nĩ thũ, no ndũngĩinamana ũhetwo hinya na wĩna mwĩhotoro wa ũhoti. Na nĩ tũgũthoma arĩa manaheo manto ya mwĩhotoro wa njohero wa ũhoti nĩ anyinyi mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ tũkũmenya kĩnĩkĩ gĩatũmire Johana gũtuĩke nĩ aheo, na nĩ Johana mũbatithania ahetwo mwĩhotoro wa ũhoti nĩkĩ, wa kũhunjia nĩkĩ, na arĩ na manto ya ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarigaga Johana angĩkua gĩkuũ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ gĩkuũ kĩhũthũ ekorokoro-inĩ. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku.
Bwana asifiwe sana. Mwihotoro wa uhoti nduri utiganu na muthegi. Ti andu aingi manengera wo mwihotoro wa uhoti matari anengera muthegi. No negera gwa rume atumia mwathani erogocwo ni kiugo kia Ngai. Atumia makinyagio lefoine ya kuhunjia na kurutana. Nako ni raigwa tawe na hinya wa kuoya boy. Ni ukumenya urutani ni uri. Hallelujah. Dika ni turatorana. Dika ni turatorana. He mundu waturirie rita ria mbere tene muno turi o kanitha-ini Zimmerman. Agituria tiriri huthira ritwa riri rianyu ria Theophilus duka-ini ino yakwa na mbucĩrĩ-inĩ ino yakwa ngimwĩra rĩti rĩtwa rĩa itherũ. Wa mbere warĩ huthira hahatikaiyo to nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti na nĩ rĩtwa rĩrekagĩrĩria presence ya Ngai. No gĩtĩa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti rĩheanĩtwo nĩ Ngai. Andũ nĩ mataũkagwo maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta itarora rĩtwa ta Ikabodu, ũnene nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya ũthamaki wathiranĩra no thĩnjĩri. Kwa Eli gĩkuũ gĩkĩoneka agwĩte na ngara na agathira na ũhoro wake ũgathira. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtigĩra ndagĩkirie atĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na mũtungate inyuĩ a karũru gaka kanini. Na karũru gaka kanini niko kaheagwo mwĩhotoro wa ũhoti. Na gũtimakanagia kana nĩ tũhĩ kana nĩ tũirĩtu no tũrĩ kũrũnda thĩ. Tarora Daudi akĩheo mwĩhotoro wa ũhoti na akaheo kahiga kaigana ũguo. Ona tiga nĩ harĩa tũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkiuga macio nĩ matharaũ. Kũraga mũrũi wa mbara na kahiga tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũrĩa arĩithagia naguo mbũri cia Jesii. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhotoro wa ũhoti ndũtoragio nĩ mbara. Tarĩu tene Gĩkũyũ-inĩ gwatuĩkaga mũtumia ng'aniarĩ nĩ eyohire mũthiori, ndarĩaga na ndanyuaga, akiuga ngũrĩmia. Na ici ciana igatuĩka mandagĩtarĩ. Akarĩmia ciringi 10 mũthenya agathomithia ciana ehotorete mũthiori atĩ ndarahũta na angĩ meyohaga mũthiori wa cuka. Ũngĩgĩkora mamu wanyu nĩ arĩmaga mũgũnda kuma Kĩanda nginya rũgongo na inyuĩ mũtirĩmaga ona mũrĩ erĩ ona mũrĩ atano, akĩgeria nginya kũmũthomithia. Ũkoraga indo iria ciĩ kũu mũciĩ ona ti mũthuri waciethire nĩ mũtumia tondũ ehotorire mũthiori na mũciĩ wake. Akiuga nĩ ta Toboa nake akĩheo ũhoti wa kwĩyoha mũthiori wa kũrera ciana. Ũmũthĩ ũyũ aikaraga ũguo agĩthondekwo ndwara na ndarĩ ndwara nĩ cioimire nĩ gũkũra. Ona igĩkũrĩrĩra ingĩ gũkũ ũguo ndimenyaga mũndũ akũra kwĩ mathĩna maingĩ monekaga. Ndwara ici nĩ ciumagĩrĩra ingĩ na gũkũ thĩinĩ. Kona mũndũ ena nyama ĩngĩ ĩrakũra. Hallelujah. Mĩthiori nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa andũ manehotora. Hallelujah. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Kũruta igongona ũrĩa Ngai ekwenda nĩ mũndũ hetwo manto ya ũthĩnjĩri na magongona.
na nio metagwo covenant preachers. Andũ etene Ngai na matimakaga mahana gĩthiro wa Waithĩra. Ngai tu nĩ mwĩhokeku na matiĩgũmagĩra maũndũ. Oguo noguo nawe maituguo na thoguo mategũmĩire maũndũ magĩkũrera na ũgĩtuĩka mũndũ kũrĩ, tondũ maitũ nĩehotorire mũthiori. Ikaragai mwĩhotorete. Ũtheri nĩ waki nĩ wa kũmũrĩkaga kũrĩa kwenduma arĩ na rĩthe witũ. Tũrehotora mũthiori nĩ tondũ wa ikuũ ici. Tũrehotora mũthiori tũmũrĩkĩre ciana citũ njĩra. Tũmũrĩkĩre mĩciĩ gũtũbuata njĩra. Na Ngai ona thũ citũ iria cianarũgama na wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa marutĩte ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrateng'era kana nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ tũkinyĩte ha. Nĩ kũrĩ andũ mũkageria gwetha woro-inĩ ĩno mwage, na kũrĩ andũ mũtakona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akaruru gaka kanini no matũ mao matiendire gũthikĩrĩria Ngai, mendire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ. Na mwĩhotoro ũrĩa warĩ wao warĩ wa beginners. Tarĩu ũkiuma America kana ume UK kana ume Germany, ngweterere airport gũtuĩke nĩ ndĩragĩkũgĩra ũmũthĩ, ngwĩre twambe tũke mũciĩ kuga Kenya Bethinya nĩ aciari, tondũ nĩ ũtuĩte matua he kũrĩa ũrathiĩ. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũraragĩrĩra itindo-inĩ iria itaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona igua mũndũ akiuga nĩ ndĩrenda gũkinya mũciĩ nyambe hurũke, na tareke ngwĩre no gũkorwo kũu ũikaragĩra gĩtĩ gĩa fiber kĩragwĩka massage, waikarĩra ũkaigua kĩahoboka, wetirani ũguo ũkaigua gĩkũnyita gũkũ ũguo, no kwanyu mũikaragĩra mbaũ, na mbaũ icio nĩcio ũrenda gũthiĩ gũikarĩra, tondũ wĩna muoroto na wĩna kĩhumo harĩa ũrathiĩ. Ndũrakenio gĩtĩ kĩrĩa kĩragũkenia nĩ kĩrĩa gĩ gwaku, no watua nĩ kũinũka mũciĩ. Ona gwakorwo mamu wanyu arĩte gakũnia hau na gwaku igaga kapeti, gakũnia ka makongo gakwĩringa nĩyo mĩgeka yana gũkũ icagi-inĩ, mwoka gũkũ nĩ mũkona nĩ kũrĩ tũmĩgeka tũu twa makũnia ma makongo, kau nĩko wĩriragĩria gũthiĩ kũringaringithia magũrũ, tondũ nĩ ũtuĩte matua na nĩ ũramenya kũrĩa nĩkuo mũciĩ. Na ndũngĩthiĩ kwa neighbor kũu kwaragwo red carpet, ona rĩo aya nĩ ũrokire na ndũnagĩũka gũtũgeithia, ndĩrambire kũgeithia mami witũ na baba witũ kana rĩngĩ ona mũkorano na neighbor, Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ wĩna muoroto. Nĩ kũinũka ndainũka, ndũkahane o gĩata twa njata. Njata ya morĩra maingĩrire kwa Herode magĩcababisha gĩkuũ gĩa tũhĩĩ. Ngai arotũteithia mũno. Ndũkanakĩrũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, tua matua. Mwĩhotoro waku nĩ rebu ĩrĩkũ? Nĩwe ũĩ. Nĩ kũrĩ mĩhotoro ĩtatoragio nĩ mbara, na ti kuga ndĩgakua no ĩgakua, no nĩ kũhurũka. Nake Roho akoiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Kiugo kĩu nĩ harĩ mũndũ wagĩcokerire, ndikan last week akĩnjĩra athiaga gũthoma handũ hau akamaka thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Aigua Roho agĩconfirm gĩkuũ
no acokaririkana nĩ atarĩirio na akĩrutwo akahũmũka. Mũthuri ũcio njĩrire atũraga ahũmũkaga angĩthoma ibuku rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Mwĩhotoro waku nĩ level ĩrĩkũ? Wakorwo wĩ mwĩhotoro-inĩ wa white belt, black belt, red belt, wewe ndio utajijua. Kama uko black belt, kuja tupelekane ni karuru kanini. Toti andothe magikinyaga level-inĩ ya gũkorwo makĩrĩ black belt. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ taekwondo, nĩ kũrĩ karate, na nĩ ithuĩ tũiga karate na judo kana nĩ kwarĩ. Niĩ kĩũri twakiumire thukuru tene, ariũ na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Mwĩhotoro waku nĩ level ĩrĩkũ? Mwĩhotoro waku nĩ level ĩrĩkũ? Tondũ nĩ werwo wĩhotore na wĩikaraga wĩhotorete rĩ, ũrĩikaraga ũkĩmakamakagio nĩ thũ na wĩna self defense ya kiugo kĩa Ngai. Ũrĩikaraga ũkĩmakagio nĩ thũ na we nĩ ũhetwo mũcibi wa ũhoti, mũcibi wa ũhotani. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũnabii ũrĩkũ wa Ngai werirwo agathike mũcibi ihiga-inĩ? Na nĩ tũthomete ũhoro ũcio o haha. No gĩkenia andũ mũno ũhoro ũcio, andũ makĩũnyita mũno mũno mũno, na Ngai amũrathime. Ta njĩrai twathomete ibuku rĩrĩkũ? Ũcio nĩwe no mũcibi. Na gĩcoka akĩrwo athiĩ ho hĩndĩ ĩngĩ. Ũyũ wetagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũnabii wa Ngai watungatirwo na mũcibi nĩ Ngai, akĩrwo we mũcibi nerirwo athiĩ ũige ha rwaro-inĩ rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ akwa nĩ ndona nĩ mokĩra rĩu, Mwathani Ngai amũrathime. Inyuĩ ti Isaia, nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia cigana twathomete? Hallelujah. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũcibi wa ũhoti, as a man, woe ta mũndũrũme. Mũcibi wa ũhoti, ndũbatiĩ kuoywo nĩ arũme arĩa menyitaga njohero taka mekũrũmu, nĩguo Jeremia oigĩte. Kama we ni mwanaume kaa kama mwanaume, na ndũgatuĩke wa gũtinda ũgĩterebwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ko tarĩ matua wĩtuagĩra we, ndũrĩ ũndũ ũngĩndicaidĩra no ũndicaidĩirwo, ndũrĩ ũndũ ũngĩiguĩra no ũiguĩrĩirwo. Hallelujah. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ Jeremia 13. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Jeremia 13. Ũhoro ũyũ wa mwĩhotoro ũyũ tũrerwo tũikarage twĩhotorete nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Matawa maitũ, ariũ na arĩa ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikareke mahore. Ndũgakuhĩrĩrie thũ, itikae kũhoria tawa waku, tondũ twĩ thĩinĩ wa hema na tũigire thĩinĩ wa hema. Na ngĩkwĩra ũtigage kuga ndĩ haha nja ya hema, ingĩra thĩinĩ wa hema. Ona rĩu no guo ngwanĩrĩra na njuge
tondu na kuja kurahingiriria andũ arĩa mena mangũ, na kuja kurahingiriria andũ arĩa mena waganu, nja ya hema kurahingiriria andũ arĩa matũmiranĩtie ngoro na Ngai, kurahingiririo ma devil worshipper, kurahingiriria andũ arĩa matoĩ Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkia tondu hama nĩ ũkũgeria kuga ũhingũrĩrwo nyororo ũingĩre, no naguo riri na ũtugi wa Ngai ndwĩreka ũingĩre thĩinĩ. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Tawa waku uhana atia? Paulo nĩ arĩtie ũhoro wa tawa, akaringithania tawa na maitho. Tareke twambe twarie ũhoro wa ngoro ĩyo yaku, na twarie ũhoro wa ngoro ĩno yakwa. Ndika nĩ thia kũndũ kaigua andũ makiuga atĩrĩ, na ng'anie ngoro njũru na no mũtungatĩri, na ng'anie ngoro njega ucio nĩ mũtungatĩri biũ. He mwarimu ucio na ngoro nditũ. Ngoro yaku andũ me describe-aga atĩa? Ngoro yaku andũ mamĩoe atĩa? Tawa wa ngoro yaku uhana atĩa? Nĩ harĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Ngoro ya Elijah nĩ yendete mũno. Ona kwĩ hĩndĩ athire kũhoya akĩra Ngai, ũririkane niĩ no niĩ ndigarĩte na andũ aya nĩ maranjetha manjũrage. Bwana asifiwe sana. Tareke turore mũndũ gwĩtwo mũnabii, nabii Samueli. Nabii Samueli nake ngoro yake yenda ũndũ, ndioĩ gũcenjia. Nginya agakũmagwo nĩ Ngai. We ũgũtũra ũkayagĩra ũgũteithanagĩrĩra Saũlũ nginya rĩ? Tondũ yanyita ndĩrahota kũrekia. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro ĩranyita ndĩrahota kũrekia. Toka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, woe mũndũ gwĩtwo mũrũithe witũ gwĩtwo Petro. Petro ndamakaga. Rũcinĩ agakana Jesũ. Ũtungata wa Petro nĩ ũngenagia mũno. Niĩ ndikũmũhitha ũtungata wa Petro. Na mũrũithe witũ Paulo nĩ ũngenagia mũno. Hwaĩ-inĩ ena rũhiũ hau agĩtinia andũ matũ. Na nĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũrore ngoro, nĩ ngoro ici tũrarora. Tawa waku wa ngoro hana atĩa? Ndinoiga twĩke ũru, tũrĩ ũrutani-inĩ. Akũmaga agakũma nginya mwathi wake Petro. Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore ori. Haiya, Jesũ akamenya ĩno nĩ ndai mũno. Tondũ rĩrĩ, ũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia na Jeremia no nginya ũhinge. Akamwĩra coka thutha wakwa Saitani, nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩkithie. Nĩ ngoro. Ndiũĩ we ngoro yaku ihana atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tawa wa ngoro yaku ũtariĩ atĩa? Kana we ũtũrĩte ona ũhoro wa gũthinĩkania? Ĩ nĩ wohagĩra we? Nĩ wohanagĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrekagia maũndũ marĩa ũtũraga ũkuĩte. Paulo ararenga gũtũ na akarekia, ona agatua tiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngũkwĩga kana gatatũ
na akarekio ũndũ ũcio nĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ona ũngĩthinĩkania ndũkanathinĩkanie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara ũtheri mahinda marĩ mothe. Nĩ harĩ message ndũmĩirwo ũmũthĩ ya ĩno ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ wa ciana. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩ ngwenda ũndirikanĩre mwanake wakwa. Tondũ ciana igĩrĩ, ndĩ mwanake na mũirĩtu. No mwanake wakwa aracenjirie ena mĩaka 35. Ndarĩ anyua njohi maica make, rĩu nĩ aranyua. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ marĩa angĩekire mũnyinyi. Rĩu kũnjũragia atĩrĩ mũciari ũcio nĩkĩ kĩu rĩu? Tondũ harĩ ingĩrakinyire njuge ciana ciakwa Ngai nĩ ũndathimĩte na ciana njega, mwanake wakwa nĩ agarũrũka. Mwanake ũcio nĩ agarũrũka na nĩ acenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa anyandĩkĩire ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Maũndũ mangĩ ona tũtingĩtinda tũgĩkĩgweta haha, tondũ maũndũ me magigi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie kũnina rũciũ rwa ũtungata wa Ngai. Saitani nĩ eharĩirie kũnũha rũrũ na karũrũ gaka ti kanene, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na ithuĩ karũrũ gaka kanini ga gũthaithana, rekei tũthaithanĩre karũrũ gaka kanini gaka korotetwo nĩ Saitani. Na nĩ ndamwĩra nĩ iheirwo revelation ya igũrũ mũno, atĩ to aya tu marakua physical death. Reke tũhoere kinya ona arĩa marakua makuĩte spiritual death, tondũ mekuo. Arĩa makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, ariũ na aarĩ ithe witũ, ta rora mwariguo kana nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Nĩ ainũkaga na bangi, nĩ ainũkaga na njohi, nĩ ainũkaga mũrĩĩbu, nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Mwariguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũrũguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũthuriguo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, mũtumia waku nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Mũtumia waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njukũ. Mũthuri waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ, nĩ wa njukũ, nĩ wa rũthũũro, nĩ wa rũmena. Ikuũ cia kĩroho nĩ ikuĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ, arĩ na ithe witũ. Na rekei tũthare kĩrĩa tũkũhota gũthara, tũthare ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩciragia ciana icio ciaku nĩ njega mũno, menyerera itigakorwo nĩ ikuĩte gĩkuũ cia kĩroho, gĩa kĩroho nĩ gũkwĩhitha makwĩhithaga. To gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ kĩhithanagĩrwo. Mwana ndangĩnyua bangi kana ndawa cia kũrebia, akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, age gũkwĩhitha, tondũ nĩ aramenya ti wega, nĩ aramenya nĩ gũkua akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũũra-inĩ anake nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, bũrũri-inĩ anake na airĩtu nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho. Arahũkai arĩ na ithe witũ, tũregane na ikuũ ici cierĩ, spiritual death and physical death, premature death. Na tũtirĩ tũrakinya climax yayo. Haha nĩ gũkũharĩrĩria, ndĩrakũharĩrĩria
uguo umenye ici ni paragraph nyinyi muno na huthu muno ni appetizer ni tukuingira uhoro-ini ucio muno o turi thiini wa kuguurerio 16 tondu ni ithuĩ turakaritie Ngai ni kuna tunite watho wa Ngai tukamukararia ni kwagana twaganite tukaigira Ngai gitio Ngai tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Tawa waku uhana atia? Ngoro yaku iramurika ki? Tawa waku uramurika ki? Ngai witu ni mwihokeku. Tawa waku uramurika ki? Niki kiu ngoro-ini yaku, niki giki utitikanĩtie? Nduige mĩrigo thĩ ũhote gũthiĩ rũgendo, brother, sister. Mĩrigo ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ ũrahotete kũmĩkua nĩgetha njoke ngũigĩrĩre ũngĩ, nĩgetha ũke ũigĩrĩrwo ũngĩ. Tawa waku rĩ ũramũrĩka kũ? Ngoro yaku irathugunda atia? Matua maku ni uhotaga gwĩtuĩra matua we? Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki? Na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuingire thiini wa kamũra-ini ka 40. Ngũrire tũgũthoma haha tũkĩrũgarũgaga nĩgetha ũhote kũnyitithania wega. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Inyuĩ ndĩreririe andũ angĩ na marona ta ndoiga ũũru. Ndĩrera andũ mũtuaga nĩ mũĩ rĩrĩa Jesũ egũka. Nikio mĩikire yanyu ya maũndũ mũrona ta agoka rũciũ thaa 8. No mweterere thaa 8 oke thaa 2 cia rũcinĩ. Jesũ ndoĩkaine ihinda rĩake rĩa gũcoka. No ithe Ngai nĩoĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Ikaragai mwĩharĩirie ariũ na ithe witũ. Na tũkwĩharĩria atĩa rũciaro rwitũ rũgĩtunyagwo muoyo? Israeli matiatigire ciana, makũrire hamwe na ciana ciao. Makũrire hamwe na anake ao na airĩtu ao. Nĩ ihinda rĩa gũkũra hamwe na generation itũ. Na tũikare twĩharĩirie. Ũngĩthoma raini wĩgiĩ 39 atĩ mwene nyũmba angĩamenyire thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩaikarĩte eharĩirie. No tũtiramenya mũthenya kana thaa, ndagĩka, no thĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ĩratua tayo wĩ Jesũ agoka mande. Nĩkĩo ũrona mũndũ areka ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ekwenda. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 39. No rĩrĩ, na ũyũ nĩ mũgendi wa 39 ũkanyitaga mũno. No rĩrĩ, menyai ũũ atĩ korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndareke nyũmba yake yenjwo. Nyũmba yenjwo nĩ yathũka. Okorera rĩ korwo ndĩakĩmomoka, rũciaro rwitũ nĩ rũthũkie, ciana citũ nĩ thũkie, anake aitũ nĩ athũkie, airĩtu aitũ nĩ athũkie, ariũ na arĩa ithe witũ. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũthomere raini ya 49 nigetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na haha ũthikĩrĩrie mũno. No rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere 50 na 51 na 52. No rĩrĩ ndĩna ũbatithio ndibatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya. Kora thaka no batithio ũyũ wa gwĩtwo archbishop, kora thaka no batithio ũcio wĩnaguo wa gwĩtwo bishop kana pastor. Akĩrĩ ũbatithio wa gũtũhatĩrĩria, na tondũ mwaki nĩ mwaki, nĩ gũkorwo na hunjia kuo 5, erĩ magũkararie na magũkararie biũ. Bwana asifiwe sana. Ni gũkorwo na shirika kuo 5, 3 magũkararie na magũkararie biũ. Ni ũrathi ũrahinga ona makanitha-inĩ. Reke ngũthomere. No rĩrĩ anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ Jesũ nĩ nduĩkano Mwathani. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa nduĩkano ĩno ya mwĩrĩ na thakame. Ngona ti itherũ kwĩna nduĩkano ĩhithĩte mũno andũ mataramĩtaũkwo. Ciana igĩtigana na maithe na igatigana piũ igathiĩ ũkiri-inĩ. Maithe magĩtigana na ciana, na tigũtigana ta prodigal son ũrĩa warĩtie ũhoro wake na ibuku rĩrĩ rĩa Luka. Bwana asifiwe sana. Nduĩkano ĩkagĩa ho, ndigano ĩkagĩa ho ya gĩkuũ, ti ndũkona mwana ũcio rĩngĩ. Nĩ mbara ĩrĩa ĩkuo na mwaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ, ti njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereirio kĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ harĩ no batithio ndĩbatithio naguo, no ũndũ ũcio nĩ ũrĩhatagĩrĩria mũno, nĩ ũrĩhinyagĩrĩria mũno arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ aciari aigana ũmũthĩ ũyũ mararĩra hagĩte na nduĩkano gatagatĩ-inĩ kao na anake ao na airĩtu ao? Nĩ mĩciĩ igana yathikirwo aciari marĩ anyinyi? Nduĩkano ĩno nĩ ũramĩtaũkwo. Rekei tũtige kũmĩrora ya kĩbamĩrĩ, na rekei tũtige kũrora nduĩkano ya rũmena. Nĩ harĩ na nduĩkano ya gũthira ĩreketio thĩ. No ĩreketio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya, nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Nĩ anake aigana ũmũthĩ ũyũ me rehab magatigithũkanio na mĩciĩ yao nĩ tondũ wa waganu wa ũrebi. Nĩ airĩtu aigana me rehab magatigithũkanio na mĩciĩ yao, hakagĩa nduĩkano nene nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra ndamathi ĩrĩa yo rĩu, nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra ndaimono ĩno. Ũyũ Ngai arotũteithia. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 49. Hihi waga gũtaũkwo ona wega kũngĩra, tondũ nĩ kwaranĩria tũraranĩria. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Nĩkĩ ngũgĩcoka kwenda? Tarora, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Rĩu niĩ ngwĩka atĩa
ni ati ogidigetie angikwa ndathika mwanake wakwa ni ndathika muiritu wakwa niki kiegathi angikwa ndathika muciari wakwa. Bwana asifiwe sana. Miaki ĩrĩa yakĩtio ĩna ruo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ miaki ĩna ruo na miaki ĩna thĩna, no nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerorera aciari atumia magĩthikwo na aciari arũme magĩthikwo mahogokanĩire. Baba ndarendaga kuona mami, mami ndarendaga kuona baba. Nĩ nduĩkano, nĩ mwaki wakĩtio ũkũrorera andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wa Gĩthũngũri nĩtoragia mũtumia wake akĩrwarĩte. Mũtumia arwarire hanini gũtuĩka nĩagĩa na TB. Ndiũ nĩwerire mũthuri ũcio mũtumia nĩegũkua, akĩhikania hwaĩ-inĩ ũcio akomete thibitarĩ. Oria kiuga nĩ ndĩronaga ta ũtegũkĩra. Nĩ mwaki thĩ wa gũturithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na marĩ oho no mũthirĩtie atĩ Bwana asifiwe sana. Erwo ihe nĩ ndakĩhonia, akĩmwĩra ihe nĩ ũkũrwara rĩngĩ. Nduĩkano ĩrarĩ ho ya mũthuri na mũtumia. Nĩ ndetĩtwo gacira-inĩ kau, no nĩ karitũ tondũ racirithia mũciari. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ mwanake wake aramũreheire airĩtu atatũ, aramwĩra we mami thurĩra tondũ no acingo matha, na mendũgũ mũno na nyina mahoyaga hamwe. No rĩu mamwe waracoka na thutha aranjũria nĩ ũndũ wa kawaida tondũ rĩu othe atatũ nĩ akerĩ. Bwana asifiwe. Kwĩna thĩna rĩu karigũ rĩu-rĩ, ũkũrora ũrĩa mũraihu magũrũ ma mbere kana ũkũrora ũrĩa mũraihu magũrũ ma thutha kana ũkũrora atĩa, nĩkĩ ũkũrora rĩu? Aranjĩra nĩ atukanĩrwo nĩ mũriũ, nyama ndũgakue ngoro. Arauga ndaigua kũmwamũka, na ma wamwamũka nĩ athira. Ariũ na arĩ itũ nĩ kũrĩ na thĩna. Mũtumia ũcio arĩrire wabici akĩrĩra ta mathaa merĩ. Na niĩ nĩ hea mũndũ time. Kĩrĩro rĩu nĩ atĩa rĩu ndinanyita. Nĩ ũrona mwanake ũcio wakwa tenomo. Bwana asifiwe sana. Haiya. Tondũ kwĩna mwaki wakĩtio thĩ wa ruo. Ciana nĩ iraiguithia aciari ruo. Aciari nĩ maraiguithia ciana ruo. Ule ciana ruo ruhana ate? Mama, sinajua wakati wangu umefika wa kuoa. Wote nimewa invite watakam. Sasa wewe ndio utachagua, wewe ndio unajua ni nani nataka. Msirishe date. By the way, it's very painful. Ni mwaki. Ajira araigua anogete gũkũ baru-inĩ, araigua igĩakana mwaki, araigua inogete, ndũrahota gũikara thĩ nĩ kũhũma. Wote ni wangu, lakini sasa mwenye utachagua ndiye nitachukua. Sawa madhe, najua nakuheshimu. Ndugu kikate ni aje mama, si unajua nakuheshimu. Sasa mimi niliona we ndirakuhe ũhoro wa ciumia ithatũ na itarĩ thiru. Mũtumia ũcio arĩrire, niĩ handũ ha gũturwo nĩ maitho ngĩturwo nĩ matũ, nĩ kũigua maithori magĩitĩka, kĩigua ruo. Na wahota kuona tarĩkia mwĩre, wahota kuona mũndũ aikarĩte hau ũguo tũkĩng'ung'uana wabici tũkĩaria, tondũ nĩ heaga mũndũ matũ biũ. Ngai nĩ andeithĩtie na gũkirĩrĩria. Wĩcirie makaũndũ karĩa ndĩrerwo rĩ, nĩ gagwĩkĩra kanitha hinya atĩ Philip akiuga atĩrĩrĩ, woi nĩguo bishop. Wĩcirie ndĩrerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ wĩhingĩre hinya. Tikio
mangĩ nĩ maũndũ ũiguaga ukaigua nawe to kuambururuka ati mwenye utachagua ndiye nitapeleka Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai, tondu mwaki ni mwaki, na tikuga nĩ kũrera ũru. Ari na ithe witũ aciari matirerete ũru, mutirerete ũru. Tikuga ciana ici tirutĩtwo mĩtugo nĩ ndute mĩtugo, ni thomithie ona ũrakĩigua na gĩtĩo na nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai no atũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai no atũhotanagĩra, na ndakwĩrire wĩ mũtungatĩri etagĩrĩra ũthecwo na itimũ riumanĩre haha. Hoke mũndũ mũteme nĩ kanyũi karwara gaka. Bishop, niombe hii kidole, nilienda kukata makucha na wembe, nikajikata. Waka makaita ule turaga muwe. Honi ya kiara giki. No were ya kune itimũ rĩgũthecete. Ũthecetwo mũguo ũkagerera haha ũkoimĩra na mwena ũyũ ũngĩ. Hagoka mũndũ wathecwo nĩ cindano agĩtuma nguo. Bishop, nikumbuke na maombi juu, sijui kama hii sindano iko na tetanus. Na kuomba tafadhali niombe juu nimejidunga na hii sindano imemwaga damu matata tatu. Ũgakĩmũhoera tondũ rĩu wĩtĩkio wake wĩ hau. No we nĩ mũguo hũrĩtwo wĩruo mũno, na ndũngĩmwĩra mborute mũguo ũyũ ũthecete thithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga hĩndĩ ndarwarire korona gũgĩũka mũndũ watemwo nĩ banga. Ũndũ ũcio wandutire maũndũ manene mũno, na akĩhũrĩra thimũ akĩngia akĩmenya ũyũ nĩ gũkua arakua. Ndoimire ngĩkororaga, agĩthiĩ akĩnjĩra ni hii kidole nimekatwa na nikashonwa digi 3. Sasa nikaona lazima nipitie kwa madhabahu. Damu yangu imemwagika chini. Nowe ni gũthira ũrathira. Wakĩmwamba hautaisha ndũgũthira. Ngai nĩ egũkũhonia na mwĩra ũguo akahona na ũhoro ũcio ũgathira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Tondu kuma riu nĩ kũrĩkoragwo andũ 5 a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte. Maandĩko thĩinĩ wa Luka 12 line ya 52. Atatũ magakararia erĩ, nao erĩ makararia atatũ. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ: mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciara we. Nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ũmuaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. 55. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? Ũhoro wa ndamathia-rĩ, na mũhũhũtũko na mũhahĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? No nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya bũthi na hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Nĩ ũkũranaga rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhiũ na rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhehu. Nĩ ũkũranaga. No ũhoro wa ihinda rĩrĩ ndũrakũrana. Kaĩ ũkĩrĩtwo nĩ nyoni iria ciĩtagwo mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka, iria ikũranaga mahinda macio ma gũthama. Bwana asifiwe sana. No andũ a Jehova matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Kokĩrĩtwo nĩ nyoni na ĩkamũtwe kaigana ũguo.
kwa tarakurana ndamathia wira-ini ikienda ukahia hamwe nayo Ngai witoro tuteithia na tuiguirire tha take gucokerera kamuraini ka 56 ugikomo ni mandiko inywe hinga ici ni mwe gukurana uria kuri hana guku thi ona matuini no riri niki gitumaga mwage gukurana uhoro wa ihinda riri na mwagaga inywe ene gwitwira uhoro uria wagiriire ni unduki tukiota gwitwira undu uria wagiriire ndukiota gwitwiriria kirira no nginya utwirirwo kirira ni mundu kahe mundu uhete wira wa gutwiriria mundu fulani uri hana no uri ikaraga nigetha kurehere report nigetha hote gutua matua ni undu ucio ri hindi ria muguthie na mugwitia kuri munene mukirenjera nake igeria muno kuiguana nake ndakae gugutwara kuri mutuaniri cira nake akunene kwimwitaniria nake mwitaniria aguikie korokoro-ini ngukwira atiri nduri hingo ukoimaho utarihite thiri ucio wothe ukaunina biu nike ituge amen Ngai ni twagutia muno titheru turi akaruru kanini ona tukiaria uhoro wa premature death spiritual death physical death tutigeigwika tutigemenyeka no iguru nyiritoi nituri na ruo ni tondu wa andu aria makwite ikuo cia kiroho aria magarurukite makoima njira-ini ciaku nituri na ruo ni tondu wa ikuo iria kuo physical death kugerera mitino-ini ya barabara kugerera ndawa-ini cia kurebia iria irakuo ni anake na iritu ona mbeu njithi yothe Ngai tuiguirire tha marakara maku Ngai kigongona kia matuini ni matukinyiriire na tondu turi akaruru kanini Ngai teithia kiugo giki giaku turuwirire mbara ici toni turegete na thuri aitu tukarega na atumia aitu na anake na iritu na ciana citu cia ngenge tukarega nao thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai we oguragia maundu maria mahithe ni thengio Ngai we uikarire giti gio thingu na gio theru we uthamakaga thi no yothe no gathamaka matuini ndenegera na moko-ini maku bururi uyu mbugiririo ni igwikite ni tondu wa ikuo itaramenyekana kuri iroima na uria itarie no ni waritie no kaguria maundu maya thengio Ngai tondu tuhithite ndudu undu-ini uyu twarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wanake na iritu ona ciana cia ngenge cia tuhi na cia tuiritu twarugama mwanya-ini ni tondu wa micii iria ina mbeu njithi tuiguirire tha Mwathani ni twahera mawihia na mawaganu maitu tutikuinamirira mihianano tiga guturekereria moko-ini ma thu Ngai tiga gutuneana moko-ini ma ikundi iria itari njitikirie ni watho tiga gutuneana moko-ini ma geri ngero tiga gutuneana gikuo-ini kia mitino ya barabara ndukareke tuthire mutheithi mwega ndukareke ciana citu ithire we Ngai uyu ironetha angi maciarite ciana cia mumwe na no iramagereria ruo-ini Ngai tuiguirire tha angi ni gutigwo matigitwo ni ara maciaranirwo nao mundu agatigwo wiki muciari ungi agatigwo atari mwana ritwa ria Ngai rirogocwo muno tondu ni gutuhotanira tweiga moko-ini maku Ngai witu tugiguthaitha witikire kuigua tha ni tondu wa ikuo ici ni tuhumite ni twathomire mandikwo kigongona-ini giki ihinda no rigukinya tutagarara gicimba niho turorete Jehova gutiri muthenya matura matarathikanwo na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti turuwirire
niherete mawihia na mawaganu makwa, niherete mawihia ma kĩgongona gĩkĩ, niherete mawihia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Turirikane Ngai, nĩtũkũgerera ruo-inĩ na nĩtũkũgerera thĩna-inĩ, no tũhe ngoro ya kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria nĩgetha ũtũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Nĩtũgũthara mĩoyo ya anake aya, nĩtũgũthara mĩoyo ya airĩtu aya, ona mbeũ njĩthĩ, mĩciĩ ĩno ya andũ ethĩ no tũkũmĩthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga wĩ Ngai ũhotanaga. Reke twĩhotore mwĩhotoro wa ũhoti, tuikare twĩhotorete na matawa maitũ magĩakanaga. Jesu tũhotithie, rekereria hinya na ũhoti, twĩhotore mwĩhotoro ũrĩa wĩ waku. Nĩtũgũteng'erania na thũ ĩno, nĩtũgũteng'erania na ũũru ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũhotithie twĩ thikũ ya kerĩ ũhoro-inĩ wa kũregana na premature death, ũhoro-inĩ wa kũregana na ikuũ cia kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩmarutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ ndamathia, andũ nĩmarutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ũiru, andũ nĩmarutũrũrĩtwo kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro na rũmena. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kĩroho. Tũteithie Ngai, tũteithie mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũteithie mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtũhete wĩra ũyũ nĩ tondũ tũrĩega, ũtũhete tu no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ndĩ wĩra wa moko maku na nĩ ũhete wĩra waku. Hotithia kũũruta ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria ũthurĩte na ũkamũra cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao wĩra-inĩ ũyũ. Jehova, me moko-inĩ maku. Arĩa mahũthagĩra paybill namba itũ, namba ciakwa cia thimũ, me moko-inĩ maku. Account namba ya kanitha, me moko-inĩ maku. Arĩa mataranoga na matarairio ngoro nĩ wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mararutire na arĩa mekũruta na arĩa marĩrutaga, me guoko-inĩ gwaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maithima, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitho
kuona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria